o nĩ kuga nĩ ambĩtwo nĩ ũndũ wa ũcamba wake. Nĩ twaiguire Jesu Kristo nĩ ambirwo ta mĩaka 2000 mĩthiru, no rĩu ũyũ etagwo Sifuna. Mimi ndiye Sifuna. Rĩu Sifuna nĩ ambĩtwo na kwambwo gwake nĩ kweherio kĩama-inĩ kĩa ODM, na ngathĩti ĩno ĩratwĩra Sifuna arambirwo nĩ ũndũ wa ũcamba wake. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ mũthenya wa ira kũrarĩ rũgano na ũhoro mũnene rĩrĩa kĩama kĩa ODM kĩracemanirie kũrĩa mwena wa Mambatha nĩ mũkawa-inĩ ũmwe, na nĩ kũrarĩ na matua matiganĩte. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ kũrarĩ ithaa rĩmwe tu itua rĩa kweheria Sifuna rĩkorwo nĩ rĩarĩ kana maũndũ makorwo thĩ nĩ yahora. Itua rĩrĩ rĩarĩ rĩhanĩke gatagatĩ ga thaa 5 na thaa 6 cia mũthenya, no kũrakuire ihinda rĩa mathaa 7 kuma rĩrĩa ndeto ĩno ĩranjĩrĩirie nginya rĩrĩa marakorirwo makiuma kanyũmba moke matarĩrie matua marĩa matuo. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩ mũndũ ũrĩa ũrathomire itua rĩrĩ nĩ Deputy Secretary General wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM, na nowe ũkoragwo arĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa mwena wa Busia, na rĩrĩa ararũgamire nĩ araheanire maũndũ maingĩ, na mamwe mamo arauga atĩ Sifuna rĩu nĩ arũmanja na we nĩwe rĩu gũkorwo arũgamĩrĩire kĩama gĩkĩ. Nĩ kũragĩtuĩka atĩ hĩndĩ ĩyo mararĩ kũu thĩinĩ, hĩndĩ ĩyo marahũthĩrire mathaa 7 handũ ha ithaa rĩmwe, nĩ kũrarĩ na ngucanio nene mũno. Andũ amwe arĩa maretagĩrĩrwo nĩ magũkorwo magĩsupport ndeto ĩno, nĩ magũkorwo makĩmĩnyita guoko na njĩra nene mũno, nĩ maraugire aca kana marakorwo matakumũkania, na rĩu andũ arĩa angĩ nao marauga Sifuna kũmweheria yahota gũka ta ũrĩa Gachagua gwekire na kũgĩe na kĩrĩa kĩngĩtwo backlash, kana gũkorwo nĩ gũkũrehe thĩna ta ũrĩa Gachagua aingatirwo rĩu gũkĩrehe thĩna. Andũ amwe makauga tigai kũingata Sifuna kwahota gũkorwo gũkĩrehe thĩna ũyũ. Andũ arĩa angĩ nao nĩ marakorirwo matakumũkania, ona gũtirĩ ũndũ maraugaga. Ngathĩti ĩno ĩkauga they were stonewalled. Thutha mũnene nĩ atĩ andũ amwe, mũndũ ta Ruth Odinga, ũyũ nĩ brother ya Raila Odinga, nĩ arakorirwo akiuga hatirĩ bata na ũyũ ndagĩrĩirwo nĩ kweherio tondũ thĩinĩ wa agenda iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ hatirĩ ya kweheria Sifuna. No nake mũndũ ũgwĩtwo Oburu Odinga kũringana na ngathĩti ĩno nĩ arakorirwo akiuga atĩ no kinya mũndũ ũgwĩtwo Sifuna akorwo akĩehera. Mũndũ ũngĩ nake ũraugĩte ũguo nĩ mũmbunge wa Suna East etagwo Junet Mohamed. Ũyũ araugire kĩrĩa gĩgũciarwo nĩ makuongithia. Arauga atĩ we would deal with the consequences later. Rĩu thutha wa kwaria na gũkorwo makĩaria, Sifuna arakorwo akĩingatwo. Rĩu nĩ kũrarigithia atĩrĩrĩ, ndeto ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ atĩa, na nĩkĩ kĩngĩtũma andũ makorwo na ũru mũingĩ ũguo wa Sifuna. Kũringana na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Sifuna we nĩ augĩte ndaranyitanĩra na President William Ruto, na itua rĩmwe rĩrahetũkirio nĩ kwĩna mũcemanio ũngĩ mweri 27 mweri wa March. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo kĩhiko na nĩguo kũretererwo kĩhiko kĩa ODM na kĩama kĩa UDA gĩgakorwo kĩrĩ kuo, na nĩguo gwakorwo na rĩu kĩama kĩrĩa kĩnene gĩa gũkindĩra maũndũ mothe gĩtagwo National Delegate Convention, na gĩgakorwo mweri 27 gũkũ mwena wa Nairobi. Rĩu gũkĩrĩ ũguo, ndeto ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũrehe kĩnjimũtĩ kũndũ gũtiganĩte, andũ makĩũria kĩama gĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ atĩa. No gũkĩrĩ maũndũ mangĩ marakorirwo makĩarĩrĩrio mũthenya wa ira, na mamwe mamo nĩ atĩ riboti ĩrĩa ĩtuĩkaga nĩ ya Nandiko ĩrĩa ĩna maũndũ 10 ma bata nĩyo metagwo 10 point agenda nĩ magũthiĩ na mbere na kũrorwo, na gũgagĩtuĩka atĩ riboti ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte mũno, makĩria kaunti itũmĩrwo bilioni 450. Nĩ kũratuĩkire ningĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩeherania biũ na ngwatanĩro ya Azimio. In fact, ĩno ĩratuĩkire nĩ ngwatanĩro ikĩtie thari is a moribund coalition. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtũhe ndeto makĩria, ĩgagĩtwĩra atĩ kũrĩa mwena wa Mambatha thutha wa ndeto ĩno kũhanĩka, nake Sifuna nĩ ararutire ndũmĩrĩri na arakiuga atĩ mũthenya wa Jumamothi, mũthenya wa Kiumia,
nĩ magakorwo kũrĩa mwena wa Kitengera. In fact mũcemanio ũcio wa Kitengera ndĩreciria nĩguo mũcemanio ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ mũhiũ mũno kĩhinda-inĩ gĩkĩ, na nĩ magakorwo kũrĩa mwena wa Kitengera, na mũndũ ũgwĩtwo Sifuna arauga nĩ amakaria. Sifuna we mwenyewe nĩ agakorwo ho, Governor James Orengo, Bob Owino, Godfrey Osotsi ũyũ akoragwo arĩ senator wa Busia, Richard Onyonka, Karori Omondi, na andũ angĩ ta Brian Weke, Anthony Kibagedi, Eric Mogeni, Wamboka, Caleb Hamisi, ũndũ ũmwe Majibo Karasinga na andũ angĩ. Na njĩra nguhĩ rĩu haha hahota gũgagĩkorwo nĩ ũhoro mũnene mũno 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 ũkeumĩria. Mũcemanio kana thĩna ũmwe ũkoretwo kuo kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ atĩ Sifuna ona nĩ erĩgĩte kuonekana agĩthiĩ kũrĩa, kana Sifuna we mwenyewe nĩ erĩgĩte kuonekana mena mũcemanio ũngĩ kũrĩa mwena wa Busia, na mũcemanio ũcio wa Busia nĩ ũratũmire kuonekane atĩ nĩma Sifuna ahota gũkorwo agĩtongoria ũregani. Rĩu reke tweterere ũrĩa gũkorwo ũkĩhanĩka kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Andũ aingĩ nĩ marakorwo makĩmũrĩka makauga nĩ mathikane. Ngathĩti ĩno karatathi ga kerĩ na Sheshe ni hakuhĩ nawe.